O rĩrĩ Akenya marathiĩ na mbere gwĩcũrania wagĩrĩru wa cukari ũrĩa marahũthĩra, na rĩu kumbũkĩte atĩ gĩcunjĩ kĩa 60% gĩa cukari ũrĩa ũkoretwo ũkĩhobanĩrio ti mwagĩrĩru. Arĩ mbere ya kamĩtĩ ĩrĩa ĩrathuthuria gĩcanjama gĩa cukari bũrũri-inĩ, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Peter Tum augĩte atĩ thutha wa gũthima bagiti 170 cia cukari ũcio, maumĩrĩra monanĩtie atĩ mũingĩ wa cukari ũcio ndũkinyanĩirie ikĩro. The results have shown that 60% of the samples analyzed did not comply with the national standards KSEAS 749-2010. Kumana na ũguo, ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yendekithĩtie cukari ũrĩa ũhabanĩirio ũthũkangio. Moisture content for brown sugar and light brown sugar respectively, making the lots unfit for human consumption. Hau kabere, maabithaa anene a rũhonge rwa kũrũgamĩrĩra wagĩrĩru wa indo bũrũri-inĩ KEBS mauma na ihinda rĩritũ gũtarĩria ũrĩa cukari ũrĩa ũtakinyanĩirie ikĩro ũkoretwo ũkĩingĩra bũrũri-inĩ. No magĩtetera maabithaa acio matongoretio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa KEBS Moses Kiara maugĩte atĩ rũhonge rũu rwetĩkĩririe kambuni nyatu kũingĩria cukari bũrũri-inĩ na kwaya gũkorwo atĩ kwĩna kambuni ciagararire watho wa kũingĩria cukari na njĩra ya ngungo. The other Listen, honorable members, we are making very good progress now. Which companies were allowed to import raw sugar? The companies that were allowed to import raw sugar is that is the ones that we have submitted for the benefit of members. I can repeat: Sukari Industries Limited, West Kenya Sugar Company Limited, Amnav Limited, Menengai Oil Refineries Limited. Kamĩtĩ ĩyo ya mbunge ĩtanyĩtwo kũruta riboti ya ũthuthuria wayo mũthenya wa kana kiumia gĩkĩ. Maina wa Wairegi, Inooro TV.